Guku Akenya magithie na mbere guthenio ni ngigi na ikiro kinene ona thengia wa thirikari kuga ni yarire mitatara ya kuhurana nacio. Tutambi tutu no turathie na mbere kuhungura mena itiganite ica ikuhi cigikinya Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua. Thiko nini akiaria na andiki a mohoro mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augire mautithania wira na honge cia andu kiumbe kuria ndege kenda ciatumirwo kuhurana na ngigi ici. So there is a lot of very close collaboration between the national government and county governments as far as combating this locust invasion is concerned. Ngigi ici muthemba wa Desert Locust ciaingĩrire bũrũri-inĩ kũgerera irathĩro o hamwe na rũgongo rwa bũrũri gũkũ igĩtua mũciĩ wao kaunti 19 nginya rĩu dalili cia ng'aragu kũhua mĩrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na riboti ya mwanya, turugi tutu turathi turi gikundi kinene na gucoka kugayukana gũkũ igĩtiga hathara nene mĩgũnda-inĩ. Muthenya wa ira niguo ngigi ici irekinyirie na mũrurumo mũnene mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ itharĩka rĩa tũrũgi tũtũ rĩkĩrehe hahũ na hathara ĩtarĩ na gĩthimi kuona kaunti ya Nyandarua yũĩkaine na ũrĩmi mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Janga ambalo limekuta nchi yetu, na ningependa kutoa mwito kwa viongozi wetu wa makanisa wakaweze kuorganize ama kuandaa maombi ya kitaifa. Kuringana na ofitha o ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, ngigi ici nĩ ikinyĩtie gĩkĩro gĩa kũrekia matumbĩ na kwĩna ũhotekeku wa gũciarana na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria ng'aragu nene wona cia kũng'ethanĩrwo nacio. Ngĩribotera Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.